Magana ma aruti wĩra kũrĩa gwa Kenya Revenue Authority nĩ mathamĩtio nĩ tondũ wa ngukumio ya ciringi birioni 30. Andũ 47 mĩrongo andũ 475 arĩa makoragwo makĩhĩtũkia maũndũ ma VAT oro ũndũ ũmwe na mbeca iria icokagio Oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara 4434 nĩ makoretwo makuruhanĩtio na ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma bũrũri ũrwo nĩ mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni igĩrĩ turuma ithano o mweri o mweri. Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka ngathĩti ya Business Daily na kũrerĩkana andũ acio matikoretwo magĩthiĩ wega na nĩkĩo magĩthamĩtio. Ciĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily na ndamĩiga thĩ ngwamba kũrora ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Na kũrerĩkana kĩndũ gĩgwĩtwo dollar ya Amerika ũkĩringithania na ciringi ya Kenya ĩkwamĩire ciringi 129. Ciringi 129 nĩho ciringi ya Kenya na dollar ya Amerika ĩkwamĩire 129. Pound nĩyo ĩthiaga ĩkĩambataga ĩkĩharũrũkaga ĩrĩ ciringi 171, gũkũ nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 145. Ũhoro ũcio nĩ ũtambũrũkĩtio wega ona ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily karatathi-inĩ ga 14 nĩ ũkuona rũgano rwega mũno rwĩgiĩ ũrĩa dora ya Amerika ĩtirĩtie ciringi ya Kenya kũrũgamĩra ciringi 129 gwa kahinda ka mĩeri ĩyo yothe. Ndaiga thĩ na. Ũhoro wa ithurano twerekeire cia mwaka wa 2027 Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na anake gwata kuma rĩrĩa kwagĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Ta rĩu karatathi gaka ka mbere kena mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Morara Kebaso. Nĩ akorirwo akĩmenyeka mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na kuonania mĩrandi ĩrĩa ĩkoretwo ĩtegũkinyanĩra, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ o maugĩte maumĩte ciama itiganĩte, na rĩu nĩ mamenyete atĩ Kenya nĩ njera ĩrĩa thirikari ĩkoragwo na ũhoro wa ungumania mũnene, nao arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro o na matirĩ na wĩigĩrĩrĩki. Rĩu andũ arĩa matigarĩte nĩ kũgeria gwetha ũrĩa caitani mwegega gatagatĩ wa aya erĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Kasamuel, o nake nĩ aramenyekire mũno thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ marahoya othe arĩa mena kĩoneki tao manyitanĩre nĩgetha matuĩke atĩ nĩ mekaiyũkia iturwa ciothe mwaka wa 2027. No nĩ kũroneka ta marathiĩte magakorwo nĩ meingĩranĩtie na maru, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũraya nĩ onanĩtie e mwena wa mũregano, no rĩu nĩ aratuĩka nĩ mahũrĩte about na ka Samuel gakoneka gĩ kũrĩa mũno mwena kwa ODM. Na rĩu ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa onake nĩ arĩtie akauga, tuna habari kwamba Ruto anapanga kufadhili waniaji wa urais na hata kuunda chama cha vijana ili kujaribu kugawanya kura za upinzani. Ceceni hakuhĩ nawe.